Tuguthoma thiini wa Thaburi 52 muhari wa mbere na ekugo wirahagira maundu moru niki we njambeno utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe. Njokere ringi wirahagira maundu moru niki we njambeno utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe. Kiu nikio kiugo gya gututongoria muthenya wa umuthi, na tukiambiriria mweri uyu wa 10 tukuhoya Ngai atwarane hamwe na ithwi, tukuhoya utugi wake ukorwe hamwe na ithwi riu nginya tene na tene. Tukuhoya family cia andu aria mehereirwo ni endwa ao, ta family ya kuria gugwitwo Kandara irehereirwo ni andu 16. Ngai amahe kihuruko gitathiraga, Ngai aririkane ciana icio ciatigwo, Ngai aririkane endwa a nyumba yao magie na thayo, maikare na thayo uria utangimenyekana uria utarie. Ona to acio tu kuri angi 6 merigite gukwira o barabara iyo, Ngai amaririkane na tuhithe rungu rwa mathagu make, tukiumagara na tugicoka tugithie na ngari iria ithondeketwo na mawoko ma andu, tugithie na nduthi, tugithie na trolleys, tugithie na maguru, agakoragwo ari hamwe na ithwi. Mweri uyu wa 10 tukuhoya kirathimo kia Ngai, mweri uyu wa 10 tukuhoya favor, mweri uyu wa 10 tukuhoya besha, mweri uyu wa 10 tukuhoya ciana citu ithome muno, mweri uyu wa 10 tukuhoya gutigakorwo na mirimu, Ngai akorwo ari hamwe na ithwi. Mweri uyu wa 10 nirio ihoya riria twahoya guku kwa Inoro FM, no kiumagara utwarane hamwe na Ngai rucine. Ni thinashara Inoro shesheni hakuhe nawe.